Nĩ mũingĩ wa matura ma wadi ya Kijabi mohete thabarĩ ndaya nginyagia itegero-inĩ rĩa maĩ ma Escarpment Irrigation Belt mũtitũ-inĩ wa Kinarelari kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ tabarĩra matũire manyoteire kwa mĩaka na mĩaka magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera kumana na wagi wa maĩ. Marauga wona tabarĩra ĩno yarĩka nĩ mekwaurwo mũrigo wa gũthĩnio nĩ ng'aragu amu nĩ amwe arĩa manaheo ũteithio wa irio kumana na magetha mao kumĩra mĩgũnda-inĩ. Niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ thabarĩ ndaihu ĩhonagia mwana na mũthenya ũyũ nĩ tũrĩrĩte mũno gĩtithia tukahea irio mũno guo mũnene arauga okinya kũndũ sibwo witũ etagwo John Ngugi arumirwo agĩtũhoeire mbembe cia kũhanda tuthiĩte kũgĩra akĩrwo thiĩ ũgatharane na andũ aku ta magui. Na ndĩ mũndũ ũmwe wĩ thĩ mũno kwa ihinda rĩrĩ ũguo nĩ tondũ wa kwaga maĩ. Rĩu hĩndĩ ya njiguĩte atĩ maĩ nĩ megũka, maĩ kwaca matarĩ ma kũrĩha, ngaigua ngenete mũno, ngamenya ndigũcoka gũtuĩka mũhoi rĩngĩ, niĩ nĩ ndĩrĩheanaga nĩ tondũ nĩ ngũrĩma na nĩ ngenete mũno tondũ wa maĩ maya mokĩte. Tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩrio nĩ rũhonge rwa ũtambia wa maĩ bũrũri-inĩ ĩkĩnyabarwo nĩ mũmbunge wa Rari Mbũrũ wa Kahangara ĩgĩtanywo kũguna magana ma aikari mwena ũyũ. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mbere ya mwaka ũyũ kũinĩkĩrĩra, aikari makiuga nĩ megũkinyũkithio ikinya rĩmwe mbere ũrĩmi-inĩ wao. Twakĩona maĩ ma kũrĩma-rĩ ma Mbũrũ wa Kahangara-rĩ, ũgwĩciria nĩ tũgacoka kũheo irio nĩ thirikari? Gũtirĩ, na wĩra nĩ tũkuona. Koguo niĩ-rĩ ingiuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ mũradi ũcio wa Mbũrũ Ngai amũteithie ũgatũkinyĩra na tũkorwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kaigana, nĩ rĩa mwaka wa gatatũ. Maĩ maya no tũkũrĩma namo, gũtirĩ andũ marĩ thutha ta ndĩia, tũgĩcaria maĩ twacaragia na andũ a ndĩia, na ũmũthĩ ũyũ thiũgĩre mboga ũrakora ĩrĩa nene ndĩia kana itiguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kinarelari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.